ke hamuno ni kuga atiriri biru ri kana ungani wa magoti wa Kenya ri ukaga gwika atia kana ukaguteithia mu Kenya hindi ukaria horo wa biru ya kungania mbeca ri mbeca iroka kunganio kuri mu Kenya no turia tuga atiriri ni urakama ng'ombe na nona ne yakinya mwisho gukama na no urathi na mbere na kuiciti wenda gukama no wikabia thakame no toyo kuguthaga mundu nguthi akigwathi na akoya moko iguru na no urathi na mbere na kumwika atia riu niguo thirikari ino ituikite atia niguo hanite oro wa maundu maya mariga mararehira na mareheria thiini wa biru ri ni maundu mena kiha muno tondu maundu ma twana mona na manekika na manathie magatuika maundu ma ni meherio no riboti igithie kurutwo ri maundu macio mothe magakorwo mari o hau thiini-ini na nikio regua Mwai ni agacokera kuiga atiri mundu urathire ukorwo akiaria uhoro wa biru yo ri ni president himself tondu ihathometwo ni minister wake na ndigu cia minister athiite guthoma maundu make no nginya magiko hari iria tuigaga clear kitchen cabinet ni mathia magaikara thi na makamwira kuria mbeca cikuma na maundu macio mothe mageka ati yuko cia nikio president aracaya wi gukorwo ari muraini wa mbere gukorwo akiaria tondu maundu maya mothe akoretwo ari thiini wamo tucoke turirikane atiriri hiria kiatumone age kumira uguo awithdraw biru yo ri tondu amenya hena kariu kangi akorwo nako ni tutinda tuikaria muno kanyamu getwo Kenya Gazette